tangu huyu jamaa anaitwa Zakayo aingie na mambo yake ya bottom up. Ushuru umetoka bottom umeenda wapi? Up. Hai makuzo. Atongoria mung'ethaniro kuria muingĩ ũrĩa ũranyagirio mbeca tabarĩra cia kũmahũra njeki nĩ Profesa Kindiki na atongoria gĩthirikari matigetĩkĩre kũhenio na njĩra ya kwahakwo makĩrwo nĩ njeki marahũrwo. Mambo ya bure ya kuzunguka hapa na kutishatisha watu wengine hatujui tutakuwa hapa ama hatutakuwa hapa. Munini wa mutongoria wa bũrũri Kithure Kindiki na atongoria gĩthirikari-inĩ kuga gũtirĩ ũndũ Gachagua angĩrahĩra tiga ũteti wa ngayũkano. Niliweza kupatana na wakora nikitokea kanisani ambapo walinifunika macho na wanakaniweka dawa kwa mapua. Mũmbunge wa Juja George Koimbũri ũrĩa ũrathiĩ na mbere kwamũkĩra ũrigitani thibitarĩ-inĩ wa Karen gũteanĩria riboti cia borithi atĩ nĩwe wabangĩte njama ya kũnyitwo mĩgwate gwake. Tunamtambua Bwana Yesu kwamba yeye ni mtoto wa Mariamu. Na nyitanĩra mwandĩki witũ wa Inaina wa Kĩarie agĩkũrehera riboti ya mwanya ĩgiĩ mũthigiti ũmwe mwena wa Baricho Kirinyaga ũrĩa ũĩkaine ta Jesus Son of Mary Mosque. Macio no matemotu mohoro makire mothe nimo marakirumirira ni ndira gutambũrũkire njitagwo Maina Kiuma mucera wa bare ya Mutai na mere mawathani ndo Mwangi nake Maina ni abakuma kũrĩa kaunti ya Itang'a ndikire nyiki twina wagaki wa muthoni metha-inĩ ya ũtaũri na njĩra ya ciĩko twambĩrĩrie mohoro maito. Icera rĩa ngwatanĩro ya mũng'ethanĩro nĩ rĩingĩrire thikũ ya kerĩ cigo-inĩ cia Ikamba na Gĩcũa-inĩ. Ndũmĩrĩri yao kũrĩ mũingĩ ĩrĩ gũtigĩrĩra President William Ruto ndanatungata itĩna rĩngĩ. Arĩ hamwe na mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka, mũtongoria wa kĩama kĩa DAP Kenya Eugene Wamalwa, gatagatĩ kangĩ mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Kenya Rigathi Gachagua nĩ anyũrũririe thabarĩ cia tabarĩra cia ũkũria cia mũnini wa President Professor Kithure Kindiki, oho akĩgweta President Ruto gũkorwo arĩ mũthutũkania na mũkabira harĩ icigo cia rũrĩrĩ rwake harĩ gũtuga mũingĩ tabarĩra-inĩ ici. Mũmbi wa Chege na riboti ĩno makĩria. Makuzo mko. Sisi ni cousins. Hi cousins. Nisalimia cousins wengine kule. Rĩrĩ nĩ icera rĩrehire hamwe atongoria kuma mwena wa mũng'ethanĩro arĩ rita rĩa mbere yo gũtabania kambĩini mwena wa Gĩcũa-inĩ me hamwe. Hi makuzo. Thutha wa gũcera Ikamba-inĩ mũthenya wa ira, ũmũthĩ mwena wa mũng'ethanĩro matongoretio nĩ mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathi Gachagua, mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka na Eugene Wamalwa wa DAP Kenya marikire mwena wa Voi, Taita Taveta, Mazeras, Kilifi na Changamwe, Mombasa. Vijana hoye! Na mategutukania ciugo ciao, atongoria ya mathingĩrĩria mũingĩ angĩkorwo nĩ ũrenda gũkũrwo kumana na ũkombo wa menyamarĩko ya garama ya mũtũrĩre, no nginya matigĩrĩre President Ruto ndanaingĩra wathani-inĩ rĩa kerĩ. Leo ni furaha tele kwamba Wakenya wameamua ni lazima hii serikali iende nyumbani. Tangu huyu jamaa anaitwa Zakayo aingie na mambo yake ya bottom up. Ushuru umetoka bottom umeenda wapi? Up. Tungependa kumwambia wale watu walikuwa namsaidia kuiba hiyo kura, sasa wako hapa. Mimi nataka kuambia hii watu ya Kasongo, niliona mkipiga kelele ati mimi nashikana na Kalonzo. Hata mambo ya familia mnataka kuingilia. Mtu akiongea na kasini yake iko makosa. Wewe William Ruto, keep off family matters. Gachagua ndanetigithie kuoya kanya gaka gũkĩrĩra President Ruto na mũnini wake Professor Kithure Kindiki, akimenereria President nĩ gũbacĩrĩra icigo cia rũrĩrĩ rwake tabarĩra-inĩ cia ũkũria ũheani-inĩ wa indo. Amepanga budget ya shilingi milioni 10 katika kila constituency Kenya, lakini pale kwake kwa watu ya jamii yake amepanga 150 million, na hii ni pesa ilikuwa ya capitation ya kulipia watoto shule. Hiyo pesa amechukua amepatia Mr. Yesa. Anamwambia kwa Wakenya wengine peleka milioni 10, lakini kwa jamii yake Rift Valley peleka 150 kwa kila constituency.
Ni mukabila si mukabila. Mutongoria wa kiama kia DAP Kenya Eugene Wamalwa ni akomithitie Ruto ni kuneana honge itiganite thirikari-ini niguo eguneta mundu kiumbe agikinyiriria wona etikirio athie na mbere gutungata bururi wa Kenya ni gufofokana o gufofokana. Huyu Kasongo ameharibu mambo ya matibabu. Ameleta mnyama anaitwa SHA. SHA inafanya kazi ama haifanyi? Amekuja paka Nairobi, ameuza Bomas of Kenya. Anaenda Mombasa, aende auze Changamwe. Lenga macho kule bandari ya Mombasa inaenda. Hata ile port ya Lamu inaenda. Watu wa pwani, msipoungana na Wakenya wengine, tutoe Kasongo, there will be no country left. Haki ya Mungu. Riri ni icera hihi mwena wa mung'ethaniro ukuhuthira guthima uriku wa uge wao gicigo-ini giki me hamwe gikiari gicigo mutongoria wa kiama kia ODM Raila Odinga akoragwo na urumiriri munene no na gukiri uguo matire maratangatha no ukarirukia federa kitahitano-ini kia president githurano-ini kinene kia mwaka wa 2027. Hai makuzo Ngiribotera Kameme TV, ritwa riakwa ni Mubi Wachege. Nake munini wa President Professor Kithure Kindiki leo niokireire mutongoria wa kiama kia DCP Rigathi Gachagua akiuga gutiri undu Gachagua ekire agitungata ta munini wa President tiga ukugayukania muingi. Kindiki uria uma kaunti-ini ya Machakos akinyite guku ona makinya ma Gachagua na atongoria angĩ mung'ethaniro matahorete riu akiuga mung'ethaniro uraruta oro wira wa kuhingisha muingi hatari oma oro wothe. Mwandiki witu Batari wa Mwangi na rivoti ino makiria. Gĩikaro kĩa muthenya wa ira kuria mutongoria wa kiama kia DCP Rigathi Gachagua, mutongoria wa kiama kia Wiper Kalonzo Musyoka na kihiri kia atongoria mung'ethaniro marekinyirie gĩcigo-inĩ gĩa Ikamba-inĩ. Ndovu asizikwe. Ang'olewe pembe asing'olewe. Guku atongoria ya makiumbura mberi ya kiuteti mĩario yao ikiorotererio utongoria wa thirikari ya Kenya Kwanza iria maugite ndiagirire kunyita rwathathara utongoria wa bururi tena ringi. Hapa Ukambani na pale kwetu kwa mlima anatuma mtu ya soprano, si ndio? Pelekea watu 500 wakunywa pombe na maharagwe. Wakati ya kurudisha heshima ya huyu kiongozi na hii jamii ni sasa. No na makinya ma Gachagua na runake matare marahora umuthi munini wa President Professor Kithure Kindiki arika gucerera gicigo giki agikinyia mwena wa Masinga kaunti-ini ya Machakos ehotorete migwe ya gutharia urugari wa kiuteti uria uratigirwo gicigo-ini giki. Mambo ya bure ya kuzunguka hapa na kutishatisha watu wengine, hatujui tutakuwa hapa ama hatutakuwa hapa. Mambo ya huko tutanyoroshana siku hiyo ikifika kama tutakuwa area. Na watu wengine wanaongea na kiburi hapa ni watu wadogo sana. Kindiki uria wikinyirie guku tabarĩra-inĩ rĩrĩa tabanio nĩ thirikari nene kũhũra andũ a gĩkĩro gĩa thĩ njeki akũnjanĩra shati na Gachagua kĩmuorota ta mũtongoria wahagũrirwo nĩ kũremererwo nĩ wĩra ũrĩa athukĩirwo na handũ ha ũguo akĩigĩrĩra thũmbĩ ya mũthamaki wa ũteti wa ngayũkano. Watu wengine wanapiga kelele hapa hawajawahi fanya kitu yoyote, hawaelewi anything. Kazi yao ni kuzurura tu na kupigia watu kelele kwa barabara. Hacha wakati ufike wa campaign, my friend. Watapatwa na kigugumizi. They will not even talk. Maugite Gachagua ndangĩheana ũrĩa ĩkĩire mũingĩ rĩrĩa arĩ matamu-inĩ ma ũtongoria otiga kũhorithania atongoria na mũingĩ. Rĩu akĩũrio kunĩra kanua ithĩgĩ erorere mũtongoreria wa gĩkĩro kĩa igũrũ na ũrĩa wagĩrĩire Kenya. Mimi nilikuwa naishi huko Boni Forest nikipigana na Al-Shabaab tukiwa na askari wangu. Mimi mwenyewe nikiwa waziri. Sio kukaa Nairobi na kutoa taarifa ukiwa hapo asijui unaongea Kiingereza hapo ati ijulikane wewe ni mkubwa. Mimi nilikuwa navaa magwada ya vita naenda Boni, naishi huko mwezi 2. Kurigana na Kindiki kĩrĩa mũng'ethanĩro ũhĩmbĩirie na ũreka ũmũthĩ nĩ kambĩini ya gũcokia bũrũri na thutha. Rĩu akiuga ũteti ũrĩa ũranyagio nĩ wa kwenda gũtenderia thabarĩ ya ũthii wa na mbere ũrĩa thirikari yambĩkĩte na ũteti ũyũ ndũrĩ na kĩguni kũrĩ bũrũri. Na watu waheshimiane, wawe na heshima na viongozi, wawe na heshima na wananchi. Bana ongea kama hii dunia ni yako. Unaongea kama wewe utaishi milele kama jiwe ama kama mlima.
kuona ndugamano ĩno yothe yerekeirio o gĩthurano kĩa mwaka wa 2027. Kindiki atarĩria atĩ thirikari ya Kenya Kwanza nĩ harĩirie kũhagĩka na heana mũng'ethanĩro gĩthurano-inĩ na gũtirĩ ũndũ mangĩonania wa kũguoyohia President William Ruto irebe-inĩ. Wako na madharau mingi, madharau. Wacha wakati ya kampeni ifike, tutawamalizia asubuhi na mapema. Yes, wakwende wasikwende. Sasa yeye ndio mbingwa ya kuongea na kuropokwa na maneno baada ya kumaliza miaka 2.5 bila kufanya chochote katika region yetu ya Ukambani. Hadi ni Kameme TV leto lako ni Bataru wa Mwage. Nake mũmbunge wa Juja George Koimburi nĩ ateanĩirie riboti ya borithi ya atĩ nĩwe wathaganĩtie njama ya kũnyitwo gwake kwa mĩgwate gĩko kĩrĩa kĩahanĩkire ciumia 2 hĩtũku. Koimburi ũrĩa ũrekereirie ndũmĩrĩri ĩno arĩ thibitarĩ-inĩ wa Karen kũrĩa arathiĩ na mbere na kwamũkĩra ũrigitani nĩ atarĩirie ũrĩa acemanirie na anyiti mĩgwate acio akiuma kanitha-inĩ wa Full Gospel makĩmũthaya maitho moko na gũcoka kũmũhuhĩrĩria dawa mbere ya kũmũtiganĩria mũgũnda-inĩ wa kahũa. Ciumia 2 thutha wa gĩcanjama gĩa kũnyitwo mĩgwate kwa mũmbunge wa Juja George Koimburi, rĩu mũmbunge ũyũ nĩ atarĩirie ũrĩa gĩcanjama gĩkĩ gĩatariĩ arĩ rĩa mbere kuma kĩahanĩka, akiuga gũkorwo arĩ muoyo nĩ wĩra egũtũra heanaga katika kanisa la Full Gospel. Arĩ thibitarĩ-inĩ wa Kellen kũrĩa arathiĩ na mbere na kũrigitĩrwo. Koimburi nĩ agĩire kĩene ndũmĩrĩri ĩrĩa yarekereirio nĩ borithi makĩmũkuruhania na gũthagania njama ĩyo, agĩtarĩria ũrĩa acemanirie na gĩcanjama kĩu. Katika kanisa la Full Gospel Churches of Kenya niliweza kupatana na wakora nikitokea kanisani, ambapo walinifunika macho na wakaniweka dawa kwa mapua. Kisha siku ambayo ilifuata nikajipata katika shamba la kahawa. Oigĩte agunirwo nĩ mũtwarithia wa bodaboda ũrĩa wacokire kũmenyithia famĩlĩ yake thutha ũrĩa acokire gũteng'erio thibitarĩ. Niliweza kupata msamaria mwema ambaye ni mwana bodaboda, akaja na akaweza kujulisha familia yangu, na ndio wakaweza kuniokoa, wakanileta katika hospitali hii ambapo nimekuwa nikipata matibabu. Nĩ acokeirie arĩa makoretwo marũgamĩte nake ngatho na kũria mũingĩ ũhoere bũrũri ũrĩa aroiga nĩ ũgũmĩirwo nĩ ciĩko cia ũnyamarania na njĩra nene. Kiambia wa Kenya tuendelee kuombea taifa letu, tuendelee kuombea serikali letu, na pia tukiomba serikali la Kenya liangazie mambo haya, sababu wahuni wakora wameingilia na kuteka nyara watu, nikiwa mmoja wa wale wako na ushuhuda ya kwamba watu wanatekwa nyara katika taifa letu na kisha wanajipata wakiwa pahali pabaya. Riboti ĩno ya Koimburi yũkĩte rĩrĩ borithi mathiĩte na mbere na gũthing'ĩrĩria atĩ nĩwe wavangire njama ĩyo. Ndeto ĩrĩa ĩrarakĩte mwena wa mũng'ethanĩro ta kĩronda kĩa ndĩra, magĩtetia ũgitĩri wa bũrũri ũrĩa maroiga ũhotomeirio nginya atongoria athure. Na thirikari nĩĩranĩire atĩ ndĩraregeria kana ndĩraregera he mbara ya kũrana dawa cia kũrebia thengia wa cira gũkorwo kĩhandwo igoti-inĩ. Akĩaria mwena wa Karucho gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga, mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ Mary Muthoni oigĩte hĩndĩ kana nĩ hĩndĩ megũkorwo makĩongerera mayo makĩria nĩguo kũgitĩra mbeũ njĩthĩ, agĩũkĩrĩra arĩa marendia dawa ici ona matekũiguĩra mbeũ njĩthĩ tha nĩguo megune o kĩũmbe. Wambui wa Njuguna nĩ ũratũithiranĩria cia riboti ĩno. Thutha wa thirikari kwambĩka mbara ya kũhũrana na dawa cia kũrebia na kũng'ethanĩra na arĩa makoretwo magĩtwarithia na mbere thũgũrĩ ĩno, kũrĩ na andũ mandĩkithĩtie cira igoti-inĩ makĩregana na kũhingwo kwa biacara ciao. Akĩaria mwena wa gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga hĩndĩ ya mũcemanio wa gũthomithia aikari ciĩgiĩ ũgwati wa dawa icio, mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ Mary Muthoni oigĩte matiraregeria mbara ya kũhukia dawa icio. That we will continue enforcing the law with the sale, manufacture and advertisement
of all nicotine and tobacco-related products. Muthoni oigite kuri na andu marananga miturire ya mbeu njithi na muoroto wa kwiguna wene. Sure that you think about the public good first before you think about making that one coin. Think about the many people who are dying of cancer because of you. Think about the many children who have dropped out of school because of you. Mũbango-inĩ wa kũgacĩrithia ũtungata wa ũgima wa mwĩrĩ mathibitarĩ-inĩ, Muthoni nĩeranĩire gũthundũrwo kwa mũtaratara wa watho ũrĩa ũkũiganania motungata mathibitarĩ-inĩ ma mũingĩ o ũndũ ũmwe na ma andũ kĩũmbe na gũtigĩrĩra mũingĩ nĩ ũratungatĩrwo na njĩra ĩgwete. Has introduced enforceable mechanisms for patient complaints and redress, ensuring transparency and responsiveness and healthcare delivery. Muthoni hamwe na ũguo oigĩte muoroto wa thirikari ya Kenya Kwanza nĩ kũgacĩrithia ũtungata wa ũgima wa mwĩrĩ kũrĩ mũingĩ gũkũ akĩmahinyĩrĩria kwĩyandĩkithia mũbango-inĩ wa SHA. We would want to reduce issues of deaths and especially for young infants. When a mother comes to a facility, they do not come there when they are sick. But we do not want to get her out of that facility as a corpse. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njuguna. Na riboti ya Wambui wa Njuguna nĩyo kwamba gũtũma tũikĩrie hanini tũgũkorwo tũgĩcokeria kahinda gatarĩ coho tũthiĩ na mbere na mohoro mangĩ maingĩ ndũgathiĩ kũraya. Nina furaha na shukrani kuwa ulizaliwa, kwamba upendo wako ni wangu, na maisha yetu wawili yamefumwa na kuunganishwa pamoja kama nyuzi za uteo. Na tuombea dua kwa Mwenyezi atupe afya na maisha marefu yenye furaha na baraka tele. Ili kuset furaha kama sikiza tune yako, dial *811 *619#. This June on Next Superstar, the pressure is on. We can only take on 16 contestants. It's vocal battles, show-stopping performances, but don't mean make my name, and edge of your seat showdown. Baby, you got me like, oh. You select one person, and that is... Recharge your subscription on your current bouquet for 2 months and get upgraded to the next high bouquet for 60 days to watch the battle unfold. The search for Africa's next hitmaker just got hotter. Recharge your subscription today to never miss a moment. Authentic talent. On the move, stream Next Superstar live on Star Times On. Star Times, enjoy digital life. Anybody can get stroke. Hepatitis ona no ũgĩe nĩ kũhutia mũndũ, thigino ya mũndũ. Kũmenyeka thĩna wa higo ti gĩkuũ. Andũ makoragwo mena perception atĩ TB nĩ gĩkorora. TB hatirĩ kĩga gĩtangĩhutio nĩ TB. Tanuka irio icio wega ũtanameria. Tiga mũkoroko. Tafuna chakula. Nĩ kũrĩ mũrimũ wĩtagwo broken heart syndrome. Ala andũ arĩa mena cancer ya mahũri 85% nĩ ũndũ wa thigara. To nginya rĩrĩa ũrwarire waigwo gĩtanda-inĩ. No ũke for prevention. It is better than cure. Nĩkĩo tuga andũ nĩ magĩrĩirwo nĩ gũkorwo makĩmenya magĩthiaga check up even at least once a year wathiĩ check up karorwo. Nĩ tũkwaria ũhoro ũngĩrigitwo atĩa, ũngĩteithĩkĩra ha. Nĩ ũndũ wa kũramata ũgima mwega wa mwĩrĩ, nyitanagĩra na niĩ Wangeci wa Kariuki mũthenya wa Kiumia thinacara nginyagia 1:00 cia hwaĩ-inĩ haha thĩinĩ wa tabarĩra ya Riri na Ũgima Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ.
Ngũnyitũgeni oro rĩngĩ tũrathiĩ na mbere na mũtambũrũko wa mohoro marĩa matinda magĩkĩgariũra ũmũthĩ ta ũrĩa tũharĩrĩirio nĩ andĩki aitũ. Na tũgĩcokereria nĩ atĩ Jesus Son of Mary nĩrĩo rĩtwa rĩa mũthigiti wa Barisho kaunti-inĩ ya Kirinyaga, rĩrĩa kaingĩ aikari na makĩria etĩkia ndini ya Gĩkristo matarĩ mataũkwo. Ĩndĩ rĩtwa rĩrĩ riumanĩte na wĩtĩkio wa ndini ĩno kũringana na Eid Abdurrahman, ũrĩa nĩ mũtungatĩri wa ndini ya Gĩithĩramu. Mũthigiti ũyũ wĩtanĩtio na Jesu mũrũ wa Maria na ũrĩa metĩkĩtie nĩ mũnabii ta ũrĩa Wainaina wa Kĩarĩ aratũithĩranĩria. Taũni-inĩ ya Barisho kaunti-inĩ ya Kirinyaga, mũthigiti ũyũ ũgucagĩria mũndũ akĩhĩtũka, no ti kumana na ũrĩa wakĩtwo. Ĩndĩ nĩ rĩtwa rĩa mũthigiti ũyũ rĩrĩa ciugo ciaguo iratwarana na ndini ya Gĩkristo. Jesus Son of Mary nĩrĩo rĩtwa rĩa mũthigiti ũyũ, na ndini ya Gĩithĩramu ũgetwo Masjid Isa bin Mariam, kuga Jesu mũrũ wa Maria. No ciugo ici iratwarana na ndini ya Gĩkristo, no ũtaũku wacio kũrĩ Ithĩramu irĩ na ũtiganu mũnene mũno. Tuliipa hiyo jina kwa sababu tunataka kuonesha ulimwengu tunamtambua Bwana Yesu, kwamba yeye ni mtoto wa Mariamu na ni nabii na ni mtume wa Mwenyezi Mungu, na alikuja kuleta the gospel, the injil. Sisi tunaitambua kama injili. Kũringana na Eid Abdurrahman, ũrĩa nĩ mũrutani wa Gĩithĩramu kaunti-inĩ ya Kirinyaga, Jesu kũrĩo nĩ mũnabii na nĩ mũtumwa wa Ngai. Sisi Waislamu tunamtambua Yesu kama mwana wa Mungu. Kama tunamtambua Yesu kama mwana wa Mariamu, mtoto wa Mariamu, si mwana wa Mungu. Sivyo ndo sisi tunamtambua, tofauti na vile Wakristo wanasema yeye ni mwana wa Mungu. Mũgarũ na kũrĩ ndini ya Gĩkristo atĩ Jesu nĩ mũrũ wa mũmwe wa Ngai, kũrĩ Ithĩramu kũrĩ na anabii na atumwa aingĩ, na Jesu nĩ ũmwe wao, no ti mũrũ wa Ara ũrĩa nĩwe Ngai wao. Ameelezewa vizuri ndani ya Qur'ani, tangu kuzaliwa, kutabiriwa kwake na kuzaliwa kwake, na hata ile mlango ambaye amekuja kusimamia. Na tunaamini ya kwamba Bwana Yesu ama Isa bin Mariam atajitokeza siku ya Kiyama na atakuja kugawa kila umma katika mitume wake. Kwa hivyo sisi tunaenzi Bwana Yesu. Kũheo rĩtwa rĩrĩ kũrĩ mũthigiti wa Barisho nĩ gũtĩa ũmwe wa atũmwo na anabii a Allah ũrĩa nĩ Jesu mũrũ wa Maria. Isa, Yesu ametumwa na Mwenyezi Mungu na ana sifa mbili, yeye ni nabii na ni mtume. Idi nĩ atarĩria atĩ rĩtwa rĩrĩ rĩanacũngĩria mũthigiti ũyũ gũtharĩkĩrwo, makĩonekana ta maragĩra ndini ya Gĩkristo gĩtĩo, ĩndĩ ũyũ nĩ wĩtĩkio wao. Tunakemea hiyo tabia. Misikiti ya Kirinyaga isivamiwe na mtu yeyote. Hii ni nyumba ya Mwenyezi Mungu, na utakapovamia msikiti, adhabu itakayokupata kwa sababu ya kuharibu nyumba ya Mwenyezi Mungu, utapambana na Mungu mwenyewe. Kwa hivyo usitumwe na mtu kubomoa msikiti. Hiyo ni tabia ambayo sisi tunakemea. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma mũthigiti-inĩ wa Jesus Son of Mary Barisho kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarĩ. Oya, tukiuma Kirinyaga kwĩ Wainaina wa Kĩarĩ. Gĩkundi kĩa aini kuma gĩcigo kĩa Mount Kenya nĩgĩũkĩrĩire aruna ao arĩa makoretwo makĩriũngana atongoria thirikari na kwĩna mĩcemanio-inĩ yao makiuga nĩ kũhũthĩrwo marahũthĩrwo ũru harĩ kwendia bũrũri na irio cia nda. Moigĩte nĩ ũndũ wa gĩconoko kuona icigo ingĩ iratwarĩrwo maũndũ ma ũthii wa nambere, no Mount Kenya no kanua gatheri, makiuga atongoria aingĩ gĩcigo-inĩ gĩkĩ no gĩconoko maramahumba. Gũkĩrĩ ũguo nĩ morĩtie aruna ao matige kũhenania atĩ menyitithanĩtie na thirikari na muoroto wa aini mateithĩke, makĩmoria matige kwagĩra gĩtĩo kana kwĩyagĩra gĩtĩo na njĩra ya kuruma atongoria arĩa marĩ a mũng'ethanĩro. Ithuĩ tutirĩ na thĩna na thirikari na tutirĩ na thĩna na mwena ũrĩa ũngĩ, no nĩ wega kwaria kĩhoto. Nĩ tũconokete mũno thutha ũyũ nĩ ũndũ wa aini arĩa matuĩkaga nĩ wanene bũrũri-inĩ, arĩa tũngiuma thutha gĩconoko kĩrĩa matuĩkĩte magathiĩ magatwendia mbeca tũkarumanĩrio.
hamwe nao katorogirwo no na huthire kiugo giki njuge agikuyu aitu ithuothe twi kindu kimwe na tutikwenda ukabira no kiuria kiringiuria ni atiriri niki ithuĩ turaheo mboco niki giki turenda tutindike na mboco nigetha kiume matige maheni makuga ati mathiete haria he thirikari nigetha ithie. Okay, na ruhonge rwa ukui na waki na muno makiria barabara o ringi ni ruhotanite hari sector iri igunekete kana igunekete makiria ithabu-ini ria budget ya mwaka uyu wa kigina amu ruthukeirwo ciringi bilioni 195 ona kuhana oro gwita hariririo inene waki wa barabara uhoro wigie guthondeka iria thuku ona ungumania no maundu magumeirwo ni morito ta ungumania na mathire maria makoretwo magituma waki ukorwo kigucia. Mwandiki witu Mwaura wa Ndung'u ni aratoithiraniria ciigie ugai wa mbeca mwaka-ini uyu hari ukinyaniria wa waki wa barabara itiganite. Iri ta njira ya kuhingura matura matiganite ona gukinyia motungata ma mwanya ituri-ini itiganite cia bururi. Bajeti ya mwaka uyu wa kigina wa 2025-2026 ni itemanĩtie mũbango wa mwanya wa gwaka barabara nene nicio highways, daraca ona kugacirithia barabara cia matura. Mwaka uyu wa kigina sekta ya barabara ithukeirwo ciringi bilioni 195 iri ni nyongera ya bilioni 10.5 ikiringithanio na mwaka muthiru wa kigina. Hari mbeca ici ciringi bilioni 123.4 ikuhuthika hari mahuthiro meru nicio development nacio bilioni 71.5 ihuthika hari gutwarithia na mbere imwe cia tabarĩra iria ngwamu. Budget ino no ihithuritie ati hari mbeca ici barabara nene kana highways ikuguneka ciringi bilioni 69.2, ruhonge rwa waki na ukui ciringi milioni 978.7 na milioni 500.5 ithukirwo ruhonge rwa Kenya Institute of Highways and Building Technology ni undu wa mathomo megimaine na waki. Mubango-ini wa waki mweru bodi ya Kenya Roads igairwo bilioni 32, repairs ini nicio low volume seals ikiamukira bilioni 14.3 na road works ikigairwo bilioni 11.4. Tabarĩra cia munyiri kuheo muhari wa mbere ni waki wa daraca cia Northern Corridor na muigana wa milioni 163.8 na kwaramio gwa barabara ya Rironi Mau Summit iribatie kwanjiria mweri turorete na muigana wa ciringi bilioni 90. But there are some major corridors that have been underserved. If you look at the Nairobi-Nakuru highway, that road is on one of the most critical corridors, but it still remains a two-lane, a single lane. Yet it's so critical. It's what connects us to Uganda, our biggest trading partner. So I think that's a project that should have even started yesterday. Waki wa barabara ino ni gatagati ka mubango wa mbere wa thirikari wa gwaka kilomita 198 cia barabara njeru na daraca 62 ari hamwe na utambia wa thitima uri ukuguna a Kenya milioni 1.4. Mutaramu Ken Gishiga ona gukire ugu ne ugite bilioni 195 waki ni wa barabara ire ona utigiaru. For me that's way too little if you look at the infrastructure gap that Kenya has, not least within the counties that are coming up. A lot of work has happened in Nairobi, but in many of these counties, farmers are unable to take their food to the markets because of poor roads. So a lot of food is being wasted in key food growing zones because of lack of roads. So I think there's a lot more investment. I think roads also tie to food security. Utigiaru uyo waya kuongerera hau ya kimerera ya kwaga ukinyanira kwa mubango wa waki wa barabara ici kuona wagi wa indo cia bata ona ungumania ni imwe cia iremithia iria ciehandire na miri sector-ini ino. As you are aware, we have had to look for alternative sources of raising money to do our roads. Kenyans are already paying taxes, and these taxes is for infrastructure. So when you ask people to pay tolling roads, you're asking them to pay double tax. They have already paid the initial tax for you to do infrastructure projects. Then number two, why are you asking them to pay? It's a second tax. So it's almost dual taxation.
The other problem is you can't toll all roads in the country. So how do you decide which ones are tolled, which ones are not? And sometimes in a country where the political economy is complicated, you know, people will start saying, in these regions, roads are not tolled. It's favoring one region, but if it's tolling one region, so you can't, it's either you toll all roads or you don't toll. Mubango-inĩ wa thirikari mwaka ũyũ nĩ kũgacĩrithia barabara iria irĩ ho muoroto mũnene arĩ kũhingũra ũigithia gatagatĩ ga Kenya na mĩhaka ya mabũrũri mangĩ gĩtarũ-inĩ gĩkĩ. Maitho mothe rĩu nĩ kũrĩ thirikari kuona harĩ kĩgĩna gĩkĩ. President nĩ erĩga kwamũkĩra ngombo kuma bũrũri wa China, kĩũrio arĩ maciaro magakinyanĩra kwa ihinda rĩigana atĩa, na kũngĩgĩa na ihĩngĩca hihi Kenya ĩkũrwo nĩ ũtonga wa mũigana ũrĩkũ rĩrĩ mwaka ũyũ wa kĩgĩna bũrũri ũbatiĩ kũrĩha ngombo cia mũigana wa tiririoni 1.1. Ngiribotera Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndung'u. Na gĩtĩo twambe twĩkĩria rĩngĩ o ndagĩka nini na nĩgetha tũgĩcokereria tũthiĩ na mbere na mohoro mangĩ maingĩ rũkava cia mĩtambo. People Daily, Kenya's trusted newspaper, is making history as the first daily to go fully digital. By transitioning from print to the PD News app, we are delivering the same exceptional journalism you've relied on for years in a completely new way to experience it. It's news for today and the future. No paper, no waste. Just real-time updates and customizable stories. This is a leap towards innovation, sustainability, and a better experience for you, our reader. Download the PD app now on Play Store and App Store. People Daily. News that moves with you. Usife moyo, weka matumaini yako hai. Ipo siku, maombi yako yatatimia. Ipo siku, neema itashuka maishani mwako. Zidi kuweka matumaini yako hai. Kwegwatira skiza tune, tumaini, hihinya, *811, *48 hash. Wegwatira skiza tune, tumaini thimũ-inĩ yaku mothe, *811, *48 hash. This is the comfort of a mom's hug. Nahi ni Molfix Pants Comfort that feels just like a mom's hug. Babies play around and then, oops, Molfix ina absorb like whoop. Imagine, haiwezi leak in 50 different movements. Makofi to both babies and Molfix. Renewed Molfix, ultimate quality. Legends get messy. But ushindi cleans legend. Kama huyu anakuja hivi kila siku. Ushindi with new enzyme technology tackles even the toughest stains. Ushindi, powerful stain removal, because legends deserve a winning clean. That's the clean of legends. Nyambe ngũnyita ũgeni oro rĩngĩ tũrathiĩ na mbere na gũgũtambũrũkĩria mohoro ta ũrĩa tũthiĩte na mbere na gũkĩharĩrĩrio nĩ andĩki aitũ kuma gũkũ gwa Kameme TV. Na tũgĩcokereria nĩ atĩ atwarithia a nduthi arĩa marigainie na ndie cia nyamũ cia gĩthaka cia Mount Kenya o ũndũ ũmwe na Aberdares nĩ mahithũrĩtie ũrĩa mahũthagĩra nduthi gũkua nyama cia nyamũ icio, mĩtĩ, makara na indo ingĩ kuma ndie-inĩ na mĩtitũ-inĩ na gũcũngĩrĩria wanangĩki mũnene. Peter Gachaya atarĩire ũrĩa ahonokirie kana akorirwo akĩhonoka ciarĩra mũtino-inĩ wa Verora agĩthema gũikio ngono nĩ arangĩri a nyamũ cia gĩthaka akuĩte nyama ya nyamũ na mĩaka ĩrĩ mĩhĩtũku
nĩ acenjirie mĩtugo yake rĩu agĩtuĩka barothi wa marĩa matũrigicĩirie. Gĩtaũ wa Wanjikũ nĩwe wĩna riboti ĩno na njĩra ndaya. Gũkũ bũrũri-inĩ kũrĩ na makĩria ma bodaboda milioni 2 iria ihũthĩtie mĩthiĩre na mĩkuĩre ya indo na njĩra nene. Nĩ ũhoti wacio kũgerera kũndũ kũhithanu makĩria amwe a atwarithia a nduthi ici nĩ mahithũrĩtie ũrĩa ihũthĩkaga gũtabania ciĩko cia ũthũkangia wa marĩa matũrigicĩirie. Tũkoretwo tũgĩbundithio ũhoro wa gũ-conserve nginya mĩtitũ itũ, tondũ tũngĩ-conserve mĩtitũ itũ nĩ tũgũkorwo tũkĩ-receive akorwo nĩ ta mbura ũrĩa ĩbatiĩ, tũngĩaga gũkorwo tũgĩtema mĩtĩ. Tũbundithĩtio ũhoro wa kwaga gũkua indo cia kuma mũtitũ, indo ta makara. Tũbundithĩtio kwaga gũkua indo ta matingĩ macio ma kuma mĩtitũ-inĩ. Tũbundithĩtio kwaga nginya kũrĩma kũu mĩtitũ-inĩ. Tũgabundithio maũndũ maingĩ megiĩ gũ-conserve mũtitũ witũ na nĩgetha tũkorwo na future hau mbere. Nduthi nĩ itũmĩkaga na maũndũ maingĩ gũteithia andũ economically, no nĩ ikoragwo no itũmĩke na maũndũ mangĩ matarĩ ma sheria ĩrĩa ĩigĩtwo bũrũri-inĩ. No matũmĩke na ũhoro wa habitat destruction, gũkua mĩtĩ, no matũmĩke nginya maũndũ ma gũkua wildlife trophies. Peter Gachaya oigĩte arĩ njorua ya ũici wa mĩtĩ, nyamũ cia gĩthaka gateka indo ingĩ, akĩhũthĩra bodaboda yake kuma rũriĩ rwa nyamũ rwa Eburu kaunti-inĩ ya Naikuru. Andũ acio bodaboda rĩngĩ na rĩngĩ nĩ mahũthĩkaga gũkorwo maki-interfere kana maki-associate na andũ arĩa mathũkagia mũtitũ ta acini ya makara, ahĩti. Ũguo rĩ, mangĩkorwo nĩo me mũhari-inĩ wa mbere gũ-conserve mũtitũ rĩ, makaũndũ nĩ gũkorwo gagĩthiĩ na mbere wega na andũ na mũtitũ nĩ ũgũkorwo ũgĩ-conserve wega na andũ nĩ megũteithĩka. Nĩ ũhoti wa bodaboda kũgerera kũndũ ngari itangĩhĩtũkĩra na ũhũthũ wa kũhitha arangĩri. Ũndũ ũyũ ũtigĩte arangĩri a mĩtitũ na DA matarĩ na wĩki ta ũrĩa mũrũgamĩrĩri wa mũtitũ mwena wa Ndaragwa Daniel Mbũrũ aratarĩria. In fact, I'm wondering the criteria which was used to trade people from Kipipiri, is it Kipipiri or Wanjohi? Whereas we know that this is the place where we have got we are hardest hit by poachers of cedar post. So I'm requesting the sponsor, next time he should consider this area to train these bodabodas, because posts are actually harvested by bodabodas. Hakuna gari inaenda msituni kubeba hizo post, inatolewa na bodaboda. When we take these people, you can guarantee you that you have really protected an environment. So I humbly request you to adhere to the call of conserving the environment. It is a very noble idea. Na mĩaka ĩrĩ mĩhĩtũku Gachaya nĩ acenjirie mĩtugo yake hamwe na atwarithia angĩ a bodaboda 48 mwena wa Eburu. O nĩ thutha wa gũthomithio bata wa kũramata marĩa matũrigicĩirie nĩ gĩkundi kĩa Rhino Arc manyitanĩre na honge cia KFS, KWS na NTSA. There is a huge potential in the bodaboda riders, but we have to find a way to engage them in such a way that the way they are riding on our road is safe for themselves and their passengers. And at the same time, they can also contribute to conservation in the environment where they are operating. Mathomo maya marongoreria atwarithia a nduthi arĩa marigainie na mĩtitũ kũmateithĩrĩria kũrũmĩrĩra mawatho ma barabara na mũthia gũtuĩka mabarothi a ũthaitĩri wa marĩa matũrigicĩirie. And tomorrow we will go to Mount Kenya, and then we will go to Kakamega, and we want the boda riders over there to become truly champion of road safety and tabarĩra ĩno nĩ gacĩrĩte mũtitũ-inĩ wa Eburu na gũcũngĩrĩria ikundi cikũmĩtambia nginyagia mĩtitũ na DA cia Aberdare na Mount Kenya. Atwarithia a bodaboda 85 makĩgunĩka. Mananyitwo icigo-inĩ nyingĩ cia bũrũri-inĩ nĩ makoragwo makĩtuĩka involved na trafficking ya wildlife ya bushmeat, na matuĩkĩte amwe a gwĩka uhifadhi wa bũrũri nĩ ũndũ wa maana mũno, tondũ kwenda kuongerera maitho mangĩ kũrĩa tutangĩkinya meho kũripoti maũndũ mothe matarĩ mega maramahanĩka gũkũ ithaka-inĩ na gũtũteithĩrĩria njĩra-inĩ ya kũgirĩrĩria
ubuji wa sheria when it comes maundu ma nyamu cia githaka. Lucy Mwita munini wa murugamiriri munene wa ruhonge rwa KFS ni anyitete mbaru kampeni ino akiuga ni kumateithĩrĩria kuhukia uemi na wĩkinaĩ wa maria maturigicĩirie. Wa muthenya muthenya mwega ni undu ati nitwagia na champions ambassadors ma gukorwo me maitho mangĩ ma Kenya Wildlife Service kugirĩrĩria maundu macio makubuja sheria macio maguthukia githaka na maundu ma bushmeat trafficking. Nikindo na umunya wa muthenya mwega muno twarikia ku recruit andu acio anduthi ma recruit andu 45 maguteithĩrĩria uhoro wa protect Aberdare. Oturamwe Aberdare is a critical ecosystem ni githaka kina maundu maingi muno maundu ma catchment in this Aberdare tondu twi Aberdare nikuo mai ma almost 5 counties maumaga ma Nairobi ma Naivasha ma Nakuru koguo kugera andu me hamwe na ithuĩ gũtuga githaka nĩũndũ wa maana mũno nĩgetha tũhote gũteithĩrĩria gĩthaka-inĩ kĩhote gũtwetha services we want na also na mahote gũtaira wao matarĩ na maũndũ ma kũbunja sheria. Kameme TV tabarĩra ya maria maturigicĩirie ngĩkũhe ũhoro gĩtaũ njeta gĩtaũ wa Wanjikũ. Ucio nĩ gĩtaũ agĩtũhe ũhoro gĩtaũ. Tũgĩcokereria minister wa kĩgĩna John Mbadi na agĩtanywo gũthoma budget ya mwaka wa kĩgĩna wa 2025 mwaka wa 2026 mũthenya wa Aramithi. Tabarĩra ya waki wa nyũmba cia raithi nĩ ĩronekana gwĩkĩrĩrwo ũritũ mũnene ĩgĩthukĩrwo ciringi bilioni 95 kuma gwĩ ciringi bilioni 87 mwaka-inĩ wa kĩgĩna wa thirikari wa 2024-2025. No kũrĩ na ciũria ciĩgiĩ mũbango ũyũ ũgũkorwo ũgĩkinyanĩrio na ũrĩa ũkorwo ũgĩtwarithio na mbere kũngĩgakinya atĩ kwĩ thirikari ĩngĩ ĩgĩkorwo ĩkĩoya matamu ma ũtongoria. Oroho ciũria nyingĩ iria iroranio nĩ ũhoro wĩgiĩ gĩcunjĩ kĩa 1.5 harĩ igana kĩa magoti marĩa makoretwo magĩkĩrengwo aruti a wĩra nĩguo gũkinyanĩria tabarĩra ĩno. Mũmbi wa Chege nĩwe wĩna riboti ĩno makĩria. Thĩinĩ wa budget ya mwaka wa kĩgĩna wa 2025-2026 thirikari iratanya gũkinyanĩria waki wa unit 217 yake thoko cia kĩrĩu naho ĩgacĩrithie icagi nini. Nona ĩna kĩoneki gĩkĩ nĩ gĩkĩro kĩrĩkũ yahotire gũkinyanĩria thĩinĩ wa tabarĩra ĩno kũgerera ciringi bilioni 87 iria yathukĩirwo budget-inĩ ya mwaka wa kĩgĩna wa 2024-2025. Kũringana na ministry ya waki wa nyũmba mwaka-inĩ wa 2023 unit 3,521 nĩcio thirikari yahotire gũkinyanĩria maita merĩ kuma 1,390 iria ciakinyanĩirio mwaka-inĩ wa 2022. Mimi nimetoka kijiji ya Liara Mkuru kwa Njenga. Mimi nimekuja hivyo, nyumba nimepata imepangwa. Mimi nimekubali kuingia, nimeingia, lakini ingalau mtanipea mahali pa kuweka kipanda, niuze hata njugu, niuze hata mahindi, ndio pia mimi nichangamke. Wachache wako na imani, wengine wako na dukuduku, wengine hawana imani. Tuliosema ya kwamba Wakenya wapate makao ya heshima, mahali kuna maji, mahali kuna stima, mahali kuna usafi, mahali kuna dignity. Ni kweli si kweli jameni? Nona gũkĩrĩ ũguo matanya ma thirikari ma gwaka unit 250 matirĩ marakinyanĩrio. Approval kana budget ya mwaka ũyũ nĩ twahetwo 64 64 billion he mwaka ũyũ, no ũguo tũrathiĩ tũgĩcioyaga nĩ tondũ ndũrĩha mĩako yothe kahinda kamwe, koguo nĩ mbia ũrathiĩ ũkĩũnganagia no ciĩna commitment during that entire year. So no ihane ta ciĩ nyingĩ no ti nyingĩ. Ona budget ya tabarĩra ĩno ĩkĩongagĩrĩrwo no kũrĩ ona iremithia cia ũkinyanĩria wa tabarĩra ĩno gĩtũmi gĩa thirikari gĩa kũhũthĩra imwe cia mbeca ici gwaka thoko cia kĩrĩu ũgĩkĩrĩrwo cuke. Tabarĩra ya waki wa nyũmba cia raithi ĩtarĩ ĩrarũgamia ũrĩa kũrabatarania. Mandate ya physical infrastructure ira included access roads, nira include access to water, electricity, nira include commercial centers, markets
tondu andu aya no ura expect ni magukorwo makigura indo onao ni marenda kuruta mena economic activities. It is still part of that. It came as a surprise to us, the statement by COTU, because COTU is one of very few organizations that had the privilege of drafting the act. The majority of our people are traders, and who benefit. So if, because I saw from COTU they're saying it is workers' money, but those are also workers' markets, because those workers, those markets, who is going to go and visit those markets? Niguo thirikari yambike tabarĩra ĩno yagathĩkire magoti ma gĩcunjĩ kĩa 1.5 harĩ igana kũrĩ ya Kenya. Ũyũ ũrĩ ũmwe wa marĩa matũmire thirikari ya Kenya Kwanza ĩkore haceke na mũingĩ ciũria ciĩgiĩ ũrĩa tabarĩra ĩno ĩngĩrũgama kũngĩkinya thirikari ingĩ nĩyoerera ũtongoreria. Ti ũndũ wa thirikari ĩmwe kana tarĩu thirikari ĩrĩa ĩho thaa ici, ũhoro wa thirikari kũhe andũ nyũmba nĩ a constitutional right, na nĩ kĩndũ gĩbataire kũheanwo nĩ thirikari o ĩrĩa ĩho. Na tuge thirikari nĩyo yarĩ hau mbere nĩyo yanjĩtie wĩra, tũtiĩkĩte wĩra mũingĩ mũno kũhe andũ nyũmba ta thirikari. No rĩu na thirikari ĩrĩa ĩho thaa ici ya president witũ William Ruto nĩyo yereire na ĩkanenehia maũndũ ma kũhe andũ nyũmba. Makĩria ma unit 124 irĩ mũtaratara-inĩ wa gwakwo, thirikari ĩkĩgeria ũrĩa ĩgũkinyanĩria ingĩ 121 kũgerera ngirimiti na honge cia mũingĩ hamwe na honge kĩũmbe, no Akenya amwe matirĩ marataũkwo ũrĩa mangĩgunĩka nĩ mũbango ũyũ. Kutoka Turkana mpaka Kwale, kutoka Lamu mpaka Kisumu, kuna project kama hizi zinaendelea ya kuhakikisha ya kwamba Wakenya wanapata makao. Rĩu kĩũria kĩnene arĩtemĩrĩria ciringi bilioni 95 rĩkũnyita arĩ ũkinyanĩria wa tabarĩra ĩno mwaka-inĩ wa kĩgĩna wa 2025-2026. Ngiribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mũmbi wa Chege. Asante kwa kunipigia simu. Simu yako nitaipokea kwa muda usiokuwa mrefu. Je, unajua kuwa wimbo wa taifa wa Kenya ulitokana na wimbo wa Kipokomo, mojawapo ya kabila za pwani nchini Kenya? Wimbo rasmi ulitungwa na Thomas Johnson Kalume. Ili kuset asante kwa kunipigia kama skiza tune yako, dial *811 *622#. Crowd goes absolutely emphatic. He has done it. Get ready for more on SuperSport, the only place to watch all the FIFA Club World Cup. People Daily, Kenya's trusted newspaper, is making history as the first daily to go fully digital. By transitioning from print to the PD News app, we are delivering the same exceptional journalism you've relied on for years in a completely new way to experience it. It's news for today and the future. No paper, no waste. Just real-time updates and customizable stories. This is a leap towards innovation, sustainability, and a better experience for you, our reader. Download the PD app now on Play Store and App Store.